Niguo kurahanaga hwae wa ira inyuĩro-inĩ cia maguta guothe bũrũri-inĩ, mũthianĩro wa ngari irĩ cia kĩũmbe kana cia ũkui wa mũingĩ, o mũndũ akĩgeria gũtharana maguta na arĩa akaroka mĩhang'o mũthenya ũyũ ũngĩ. Inyuĩro-inĩ nyingĩ ene ceceni ici magĩkĩra gĩkĩro kĩa mũigana wa maguta marĩa mũndũ agĩrĩire nĩ kũgũra nĩguo kũhotithia mũndũ o wothe egwatĩre ona rita ĩmwe ya kũmũhotithia gũkaroka wĩra kana gũthiĩ mĩhang'o yake ya o mũthenya. No na kũrĩ ũguo, maũndũ nĩ mahũthahũthire kĩroko kĩa ũmũthĩ na mũgarũ na mũthenya wa ira, maguta mekwendagio ta mũtugo thutha wa thirikari gũtwara maabitha a borithi mwena wa industrial area nĩguo kũhotithia ũkui wa maguta ũrĩa ũrakoretwo ũrũgamĩte. Ni security iko sawa, naona tumeskotiwa paka mahali tunaenda mafuta. Tunapeleka kwa mwenye station. Sasa hapo tumekuja hapa kitu kama saa 4 asubuhi, tumeload. Sasa ndio tuko hapa kwa line hapa, ndio tunangojea sasa escort tuende. Security tunapewa vizuri, lakini ile kitu sielewi, sijui hii security tutapatiwa mpaka lini. Tunapewa escort, tunapeleka mpaka kwa customer, lakini hatujui itaenda mpaka lini. Na to ũguo tu, rori yothe ya maguta ĩkumaga depot-inĩ ĩno ĩrĩ rungu rwa ũgitĩri mũritũ, thirikari ĩkĩgeria gwĩthemana na ciĩko cia ira, kũrĩa rori ici irahingĩrĩirio nĩ aruti a wĩra arĩa kũratuĩka nĩ kambuni ya ũkui wa maguta ya Kipeda, ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkanjĩrwo marũa mayo ma ũruti wa wĩra nĩ kamĩtĩ ya kũramata thogora wa maguta. Rũtha rũu mahetwo rwa gũkanja license, matingĩũkĩra ũguo manjie gũkanja license. It is not allowed. Even sheria ĩyo yao nĩ yugĩte atĩ no mũhaka ũheo notice. Ũheo notice ya 14 days na wĩrwo tũragũkanjĩra nĩ ũndũ wa ABCD XYZ, no ũheo rũtha rwaku rwa gũcokia nĩgetha uge nĩ makatiguo ũcoke waheo rũtha wacokia nĩ ũrĩ rũtha commission nĩ harĩ tribunal nĩ ũrĩ rũtha rwa gũthiĩ nginya ũthiĩ kwĩ tribunal nĩgetha appeal na ona no ũthiĩ high court. No kũringana na wakiri Gathii Irũngũ, ERC ĩrĩ na mahinya ma gũkanja marũa ma ũruti wa wĩra ma kambuni o yothe gĩgatiba, no nĩ thutha wa kũmahe mweke wa kwĩyaria kana mũkana, ũndũ ũrĩa ũtanahanĩkĩra kambuni ya Kipeda. License icio nĩ ikoragwo na conditions nyingĩ mũno, ũrĩa ũgũtwara, ũrĩa ũgwĩka, now the economic sabotage, tondũ ndaona makiuga issues ya economic sabotage ti ĩmwe yayo, tondũ hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Secondly, mena rũtha rwa kũheana license na gũkanja, ũngĩkorwo ndũrabuata regulations, sheria na conditions iria wĩrĩtwo, ta rĩu storage. No ningĩ ĩkanjĩte marũa macio rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa watho wa mahinya kĩrĩa kiugĩte marũa ma ũruti wa wĩra no marũgamio angĩkorwo mwene marũa macio ndararuta wĩra kũringana na mawatho na mĩkana ya marũa macio, kana ũiguano ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩho gatagatĩ ga kambuni ya ũkui wa maguta na kamĩtĩ ya kũramata ũgũri, wendia na mathogora ma maguta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.